Ngatho cia mwanya wa Mbui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, riboti icio ciĩgiĩ wonjoria wa gũkorwo ũgĩtũmenyithia. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre nginyagia iharo-inĩ citũ tũnyitanĩre na Ken Maina. Mũthaki ũgwĩtwo Neymar dos Santos Junior wa kuma bũrũri wa Brazil agĩire injury hĩndĩ ya kĩrabu gĩkĩ gĩa Paris Saint-Germain na mathaka thĩinĩ wa ngucanio cia French Cup na makĩhota kĩrabu gĩtagwo Strasbourg na bao 2-0. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte coaches wake wĩtagwo Thomas Tuchel akorwo akĩmũikia nja wa squad ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa first leg Champions League magĩthakĩra Old Trafford magĩthaka na kĩrabu kĩa Manchester United tarĩki 12 mweri twerekeire wa February. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars moko magĩthaka na bũrũri wa Burundi thĩinĩ wa first round ya qualification cia mwaka wa 2020 Africa Nation Championship nacio ciĩtagwo CHAN iria cigakorwo cigĩthakĩrwo kũrĩa bũrũri wa Ethiopia. Harambee Stars moko me igĩrĩ nĩ gũkorwo magĩqualify thĩinĩ wa tournament ici rita rĩa mbere thutha wa gũkorwo makĩhĩtia editions inya iria cirĩkĩtie kũhĩtũka. Rĩrĩ rĩ rita rĩa kerĩ rĩa timu ĩno kana bũrũri wa Kenya ũkorwo maikĩtio kĩondo kĩmwe na bũrũri wa Burundi. Ũkĩririkana rita rĩa mbere mahotirwo nĩ bũrũri wa Burundi mwaka wa 2014 na makĩhotwo na bao 1-0. Tukiuma kũu kwĩ ngucanio cia CHAN tuingire thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra mũbira gũkũ bũrũri-inĩ gĩtagwo Football Kenya Federation gĩtongorio nĩ Nick Mwendwa kũrĩa maugĩte matirĩ marakinyanĩria kana moko makĩrũhia kandarathi yao na kĩama gĩa Kenya Premier League thutha wa contract ĩrĩa macainanĩire gũkorwo ĩgakorwo ĩgĩthira mweri wa September mwaka twerekeire. Nick Mwendwa augĩte matirĩ maraiguithania na kĩama gĩkĩ gĩtagwo Kenya Premier League kuona kana moko makĩerũhia kandarathi ĩno. Ici cierĩ ciama ici cierĩ citikoretwo na ngirimiti kana relationship njega thĩinĩ wa mĩaka ya mbere ĩrĩ kũrĩa kĩama gĩkĩ kĩa KPL kĩendaga irabu 18 nakĩo kĩrabu kĩa FKF kĩendaga timu kana irabu 16. Matereba matanyihire 27 ao arĩa maingĩrĩtio thĩinĩ wa category ya Premier Class category moko makĩambĩrĩria season kana kĩmera gĩkĩ thĩinĩ wa mahenya ma ngari ma KCB Kenya National Rally Championship mwaka wa 2019 marĩa makorwo magĩcurũrĩrio bendera kũrĩa mwena wa Nakuru mũthenya wa Saturday. Defending champion wĩtagwo Karl almaarufu Flash Tudor nĩwe ũgakorwo akĩambĩrĩria e harĩa mwena wa namba 4, nake Tajvir Rai akorwo akĩmũhingũrĩra e wa mbere. Eric Bengi akorwo namba 2, nake legend tũmwĩte legend wĩtagwo Duncan Ian kana Ian Duncan akorwo namba 3, On Karai akorwo namba 5, nake Baldev Charger akorwo arũgamire namba 6. Duncan ririkana akorirwo akĩgwatĩra outright victory gũkorwo agĩthaka thĩinĩ wa ngucanio cia World Rally Championship thutha wake gũkorwo akĩandĩkithia ũhotani maita 42 thĩinĩ wa Trustbone Safari Rally mwaka wa 1994 agĩtwarithia ngari mũthemba wa Toyota Celisa Turbo 4WD. Back to back defending champion wĩtagwo Karai nĩegũkorwo agĩcokereria kwao mũciĩ agĩkorwo ena mwĩhoko wa gũkorwo akĩandĩkithia ũhotani agĩtwarithia ngari yake mũthemba wa Skoda Fabia R5 ena mwĩhoko atĩ nĩegũkorwo akĩandĩkithia hat-trick. Nake Cheja Tudor na Tajville makorwo magĩtwarithia kana makĩhuhũra ngari mũthemba wa R4 Mitsubishi Lanka Evolution X. Mathako macio kana mahenya maya ma KNRC makorwo makĩambĩrĩria mũthenya wa Saturday kũrĩa mwena wa Nakuru. Wana Catalunya magĩtongorio nĩ coaches wĩtagwo Ernesto Valverde marabungire bao 3 mũthenya ũrĩa magĩthaka na kĩrabu kĩa Sevilla na ũguo gũkorwo makĩgarũrania thutha wa gũkorwo nĩmahotetwo thĩinĩ wa first leg na bao 2-0 nĩmarahota kĩrabu gĩkĩ gĩa Sevilla na ũguo kwĩyandĩkithĩria ticket ya gũkorwo magĩthaka semi final cia gĩkombe gĩtagwo Copa del Rey. Filipe Coutinho arabungire bao ya mbere ndagĩka 13 kwa mũkwanjũ wa penalty na arabunga bao yake ndagĩka 53. Ivan Rakitic arabunga ndagĩka 31. Sergio Roberto arabunga ndagĩka 54, nake Luis Suarez arafunga ndagĩka 89, nake Lionel Messi arafunga ndagĩka 92. Arana Lopes nĩwe arabungire kĩrabu gĩa Sevilla ĩno ĩmwe ya Kusitili Fedheha ndagĩka 67. Real Madrid ũmũthĩ moko magĩcera kĩrabu kĩa Girona thutha wa gũkorwo matongoretie thĩinĩ wa 4-2 thĩinĩ wa first leg. Filipe Coutinho aracokeirie ngatho mũno mũthaki wĩtagwo Lionel Messi nĩ ũndũ wa kũmũhe kanya gũkorwo akĩthaka mũkwanjũ ũcio wa penalty. Barcelona rĩu maingĩrĩte kĩondo kĩmwe na kĩrabu kĩa Real Betis Valencia thĩinĩ wa ngucanio cia semi-finals. Ũmũthĩ tũkorwo tũkĩona gatagatĩ ka Girona na kĩrabu kĩa Real Madrid nĩ ũngĩ ũgũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa semi-finali. Disparo cruzado, batió para Arturo Vidal. Llega también Jordi Alba, la tiene el chileno para Jordi Alba, mete el centro, segundo palo, Suárez gol, Suárez gol, Suárez gol, Suárez gol, Suárez gol. Se acaba la eliminatoria con el quinto del Barça. Minuto 88, lo celebra Suárez con Leo Messi. En... Kĩrabu gĩa Chelsea nĩ kĩrahotirwo wega mũthenya wa ira na bao 4-0 thĩinĩ wa ngucanio cia Premier League nĩ kĩrabu gĩtagwo AFC Bournemouth. Bao iria cirabungirwo mũthaki wĩtagwo Joshua King ndagĩka 47 na ndagĩka 74. David Brooke arafunga ndagĩka 63, nake Charlie Daniels arafunga ndagĩka 95. Bournemouth mabungĩte bao 4 thĩinĩ wa match 3 kĩmera gĩkĩ, ona gũtuĩka matirĩ na top goal scorer wa wĩtagwo Callum Wilson ũrathiĩ na mbere kũhonia nguraro ya iru. England striker wĩtagwo Callum Wilson abungĩte bao 11 agĩthakĩra the Chelseas kĩmera gĩkĩ. Bournemouth rĩu marandĩkithia ũhotani wao wa kerĩ thĩinĩ wa competitive home win magĩthaka na kĩrabu gĩa Chelsea rita rĩa mbere kuma mwaka wa 1988 mweri wa Septemba. Nake Mauricio Pochettino arakenerera kĩrabu gĩake gĩa Tottenham Hotspurs thutha wa gũkorwo makĩhota kĩrabu kĩa Watford na bao 2-1 gabira karĩa kathakĩrwo kũrĩa mwena wa Wembley. Liverpool magĩthakĩra kwao mũciĩ Anfield marauma draw ya bao 1-1 na kĩrabu gĩtagwo Leicester the Foxes. Southampton marauma draw ya bao 1-1 na kĩrabu gĩtagwo Crystal Palace. Lifted that into Brooks, flag stays down, chance for King! And Bournemouth take the lead! It's given it straight to King, and King looks for Brooks, the flag stays down, it's still Brooks! Brilliant! 2-0 to Bournemouth! Here goes Stanislas, and King! It's 3-0 to Bournemouth! Astonishing! Josh King oozing in confidence, the willingness to run in behind Klein, inch perfect ball to the Na kuma kũrĩ niĩ the boxer Ken Maina mwenyewe, hau niho ndakũnjĩra mweka wakwa wa kisporti. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, tucemanie mũthenya wa Saturday. Akili ni nywele. Na nĩ kumana na riboti icio ciĩgiĩ iharo-inĩ nake Ken Menye tũkorwo tũtarĩ na wĩkĩte ũkorwo tũgĩtiria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ hau tũkorwo tũrĩ na karĩko atĩ wona ciagera thaa 3 cia ũtukũ tũkorwo tũrĩ haha twĩna mohoro makĩria ma macio tuoka namo ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Ririkana ũkorwo ũkĩnyitanĩra thaa 3 cia ũtukũ tũkũrehera mohoro maya na mangĩ maingĩ metha-inĩ itũ ya mohoro rwehero rwa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ na niĩ ngetwo Wanjiru wa Mora mũtaru witũ na njĩra ya ciĩko egwĩtagwo Susan Kibe. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.